Niko muracemania na Waithaka wa Jane Praise Team. Hau no tugucoka runga mahauri. Kanitha ya Dubeli twahingari. Ndiko ni twahinga kanitha Dubeli. Ngikoro itari na kanitha. Ngithi kanitha-ini umwe ite kugweta ritwa ukoragwo mwena wa Kariobangi. Kuni ko tugucemania na Waithaka. To Praise Team. Waithaka na rutaga wira ona ngodia mwitikagia muno ndio kangona maitho make ri Madira tiroho akeruta wira ora garuga bagona mundu uyu ora tonduga rori uri ya mundu ito ndugu ucoka umenya riu ndio covid ni kwajire guka kuingira umenya mwanake no mugate no kwanyukio ne maisha weta ngima ya ndwara raga furaidi ahuraga ngita no sandia ndi mu understand gatiriri ndi muririkania ndi mwiri atiriri ndi mu understand ndi mu understand gate furaidi ri furaidi akoragwo wira handu hangi kogo ni agwaga furaidi ni agwaga riu Saturday Friday na Saturday Sunday ayukate na igora maitho no ni araruta wira no riu andu ni mahoya muno tondu mona hata ya neno tari kiria tari roho omere no makarera ikiruta wira nyo muda thini wa Facebook yakwa ndirakorera tukiina nake ndakora twikite live nake gona tatoina wale bora wale sisi wana kwaya kutoka Kariobangi tunawaitia Mungu hey aruta wira ndo makarera mageciria aretwo ni roho na ni kurio ni kiria huthirite ndo akamenya riu nake sauti ni ya kutoa nyoka pagoni keinogo atumio the moya moko na